Maria tukuharirie mohoro-ini makirerebe hwaini. Mimi niko tayari na serikali yetu yote tutafanya kazi na wale wote mmewachagua. Please don't waste your time. There will be no division in this government. President na munini wake maugite guti gukorwo na mugayukano thirikari-ini. Nitwagite bebe cia kuhanda. So I appeal to the government korwo no matwethere bebe ni ciagite muno na niturenda kuhonia bururi. Arimi a bebe kuma Kieni kuga ni kuri na bebe nyingi thoko itakinyanĩire ikero. Uthuthuria kuonania ati atumia na harĩ 10 marĩ kĩhiko-inĩ nĩ ahinge kuoha nda. He's crushed the world record, ladies and gentlemen. Amazing finish. Incredible. 2 hours and 35 seconds, I believe. Na Kevin Kiptum kuvunja rekodi ya ihenya ya Chicago Marathon. Tafarira ya kirerebe gatho cia mwanya ni nyitanĩri wa kumitambo-ini ya Inooro TV retore yakwa wa Geci wa Muriuki. Gatho nyingi muno ni gukorwo hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ni mathanya makwa tarĩ hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayo taguo Michael Jenga o mũthenya ni njugaga nĩ thayo. Niguo Mike, President William Ruto akoretwo mwena wa Nyanza thikũ ithatũ ni arugũrĩtie tafarira cia uthii wa na mbere na koguo ĩyo rĩ gukorwo riboti o imwe tu ya iria tukuharĩrĩirie. Na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ jamba wira na nini tuko twina mheshimiwa Jane Kagiri no women rep wa kuria Laikipia tuko na mheshimiwa Gathoni wa Mucoba akenwe MP wa kuria Githunguri tuko tukiarĩria ciĩgiĩ one man one shilling one vote na nitukurania ona muno makeria ni ndaigua atongoria matiganite na ni njoni gukorwo gituthomera atongoria matiganite makiurania urumwe wa Agikuyu Mount Kenya we have niguo na mohoro ni maingĩ tũtonjerie na mohoro rĩu. Hai nĩ wĩku. Thank you muno Mike. Ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwĩ mohoro na ndĩrenda twanjĩrĩrie mwena wa Nyanza kũrĩa President William Ruto awĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũtwara tafarĩra cia ũthii wa na mbere ituri ciothe cia bũrũri gũtakũmakania mũingĩ wa icigo icio kana nĩ wathurire thirikari ĩrĩa ĩrĩ wabici-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria thukuru wa kothi cia moko wa Uriri kaunti-inĩ ya Migori, Ruto augĩte muoroto wake nĩ gũthinga mwanya wa ũrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩ kũrĩ mũingĩ wa icigo itiganĩte wagaga kwamũkĩra ũtungata kuma kũrĩ thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũmenyita mbaru. Macewadia wa Mũrĩithi no ũratũhingũrĩra riboti na mohoro maitũ na riboti ĩno. Isera ria President William Ruto gicigo-inĩ kia Nyanza thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio hĩndĩ ya kĩrugũrio kia thukuru ya kothi cia moko ya Uriri ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Migori. Ruto eranĩire atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkũthiĩ na mbere na gũtwara tabarĩra cia ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ guothe gũtarĩ na mũthutũkanio. We are going to have a new dispensation in Kenya where development, working together as a nation, is not going to be on the basis of what community you come from or what party you voted for. It is going to be on the basis of how much resources we have raised together as the people of Kenya using our taxes. Ruto ogete ũrũmwe wa Kenya noguo ũndũ ũngĩtũma bũrũri ũthiĩ na mbere no kũrĩ ĩndĩ mũingĩ wetikĩra kũgayana na mĩthingi ya gĩkabira kĩroto kĩa a Kenya nĩ kĩoragwo. We are stronger as a nation together. We are weaker when we are divided. Ndio nimesema ya kwamba hatutaki tena tugawanywe kwa misingi ya kabila ama siasa ya kugawanya watu. Tunataka tuungane, tushirikiane ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele pamoja. Kuona gĩcigo gĩkĩ gĩcunjĩ kĩnene nĩ arĩmi a igwa, President nĩ abete mũkana arũgamĩrĩri a ithĩi cia sukari akiuga no nginya makorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũrĩha arĩmi ngarama ya ũrĩmi wa igwa nĩguo arĩmi aya mone matunda ma wĩra wao. Wakulima wenu wa hapa Soni walipeleka miwa yao kule Soni wakauza, miwa ikaenda, hawajalipwa, si ndio? Sasa
imebidi mimi niende nitafute pesa kutoka Wakenya, pesa ya taxes ya Wakenya kuja kulipa wakulima wa hapa Soni. Atongori gicigo-inĩ gĩkĩ meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga mabinda maingĩ manekora matiganĩirwo nĩ thirikari maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere nĩ kwaga kũmenyita mbaru. Moving forward, we are going to work with your government in the foreseeable future. We want to change the paradigm in this region from politics of rhetoric, politics of tribe, to politics of inclusivity, politics of development. Let us create a culture of working together irrespective of our political parties and our political differences. These people have no time to waste. They need money, they need food, they need employment, and they need growth. Gatagata-inĩ ga tabarĩra iria President Ruto arugũrĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Luo Nyanza nĩ thukuru wa kothi cia moko ya uriri, thibitarĩ ya Pin Owacho, nyũmba cia ũthogora wa thĩ gatagata-inĩ kaingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Niwega Mase Wadia wa Mũrĩithi. Tũigire ũrĩmi-inĩ kũrĩa arĩmi a mbembe matũũra-inĩ ma Kieni kaunti ya Nyeri nĩ maraikara na haho wa kĩmera kwaga gũkinyanĩra, makiuga atĩ nĩ kũrĩ na ũnyihu wa mbegũ cia kũhanda na iria ironeka, makauga atĩ irendio na thogora wa igũrũ. Arĩmi aya marauga thĩinĩ wa thoko nĩ kũrĩ na mbegũ nyingĩ cia mbembe itakinyanĩire ikĩro, ũndũ ũrĩa ũratũma metigĩre waya kũhotomia ũrĩmi wa mbembe kĩmera gĩkĩ. Arĩmi kuma matũũra matiganĩte ma Kieni magomathĩte thothaitĩ-inĩ ya iria ya Kieni Dairy kũrĩa kwĩna gĩthomo gĩa kũgacĩria ũrĩmi wa iria. Icera-inĩ ritũ mũgũnda-inĩ wa thothaitĩ ĩyo tũracemania na arĩmi mokĩte nĩguo kwĩgĩra na ũũgĩ wa ũrĩmi. Ũndũ wa mwanya ũrĩa weyumĩrĩtie nĩ wagi wa mbegũ cia kũhanda na makĩria cia mbembe. Matũhe kĩhonia kĩa mbembe tondũ mbura nĩ yurĩte, na hĩndĩ ĩrĩa mbura yurĩte mbembe itironeka. Tũraboca tũhande o mbembe mũthemba ũmwe iria tũtarenda, tondũ ngĩrora kũrĩa gwitũ rũgongo mbembe iria ironeka nduka-inĩ no mũhĩrĩga ũmwe. Na kuona mbura nĩ yambĩtie kura, arĩmi aya maugĩte maya kwaga kĩmera, kuona ona mbegũ iria maragũra citirakũra ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũramekĩra haho ya ũhotekeku wa ng'aragu ya andũ na mahiũ. Nĩtũratanya atĩ ona ndeke ona tũthiĩ kũhanda hena chances tũtikagetha magetha mega, ona ng'ombe citũ itikahũna. Oho arĩmi nĩ marateta nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũingĩ wa mbegũ itakinyanĩirie ikĩro, makĩendekithia honge iria ihutanĩtie na ũgacĩrithia wa ũrĩmi cingĩrĩre na gwĩka ũthuthuria wa kĩũmbe. Nĩtwagĩte mbembe cia kũhanda, so I appeal to the government korwo no matwethere mbembe nĩ ciagĩte mũno na nĩtũrenda kũhũnia bũrũri na matũũra maitũ nĩgetha tũkĩgĩe nginya na ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe. Arĩmi aya marauga kũrĩa mbegũ njega ironeka irendio na thogora wa igũrũ, na ũguo aingĩ ao makaremwo nĩ kũgũra. Gũtirĩ mbembe cia kũhanda na nĩtwetereire mbura ĩno ĩroka kura ya El Nino, na arĩmi matirĩ mbembe na iria irĩ kuo nyingĩ ti mbembe certified. Ũrĩmi wa mbembe ũkoragwo wĩ wa kĩguni kũrĩ arĩmi aya tondũ aingĩ ao mahandaga nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria. Tũcokanĩre tũmathomithie ũhoro wa value chain ya iria, ũhoro wa ũrĩa mangĩongerera iria rĩao, maute iria rĩega na thogora mũnini, na njĩra ya kũmenya mahuti marĩa mangĩtũmĩra, ũrĩa mangĩmaiga na ũrĩa mangĩmateithia rĩrĩa kwĩna thĩna wa irio. Moke mathome maũndũ maingĩ megiĩ foda nĩguo mahote kũrĩma irio iria ciagĩrĩire cia ng'ombe, ona mahote kũiga, ona ningĩ mahote commercialize arĩa mangĩrĩma nyingĩ cituĩke cia kũingĩha gũkĩra ũrĩa marenda. Nĩtũmateithagĩria twĩ ta Feed Alliance tũkamateithĩria commercialize. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte gũtigũkorwo na mũgayũkano thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, ĩndĩ gũtigũkorwo na ũgai wa iturwa kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa marenda kũingĩra thirikari-inĩ. Mũnini wa President atitithĩtie atĩ onakorwo thirikari nĩ gũtungatĩra Akenya othe, no mũhaka icigo iria ciacagũrire thirikari imenyererwo na cione ũguni na umithio kuma kũrĩ thirikari. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno.
Munini wa President Rigathi Gachagua auma mugeni wa gitio igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca rĩa kanitha wa Anglican taũni-inĩ ya Kapsabet, kaunti-inĩ ya Nandi. Munini wa President augĩte gũtirĩ na mũgayũkano thirikari-inĩ na gũteanĩria mũhu wa arĩa makoretwo makiuga we na President matiraria kĩmwe. Please don't waste your time. There will be no division in this government. President William Ruto and I talk the same language. We consult, we agree, and we move on. And the president is taking us to the right place. Rigathi augĩte President arĩ na kĩhoto gĩa gũcaĩra kona ciothe cia bũrũri gũtwara mĩbango ya ũthii wa na mbere kuona Kenya othe nĩ arĩhi a igoti ĩndĩ we gũthiĩ na mbere na gũtetera icigo iria ciaikirie thirikari ya Kenya Kwanza kura na gĩkĩro kĩnene. Tunasema kitu kimoja. Nasema wewe rais enda msituni. Utafute huko ile watu walipotea mizio ile yote unaweza lete, chukua, tafuta na ukaunganisha Kenya, na kwa sababu hao wanalipa kodi uwafanyie kazi. Lakini ngome lako la Mount Kenya na Rift Valley ikuwa inachungwa. Unajua mimi nasema acha mimi nitegemee ile iko kwa mko. Si ile iko msituni rais atafute. Mimi wacha nichunge ile iko nyumba. Sasa rais ako huko Kisumu. Sasa kama ningekuwa na yeye nani angekuja kuchunga nyinyi? Munini wa President oigĩte amwe ya atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mamenagĩrĩria President William Ruto rĩu marĩ ihenya-inĩ rĩa kũingĩrio thirikari-inĩ na marenda kũgaĩrwo iturwa cia ũtongoria. Wananikashifu mimi ya kwamba ninakumbusha rais ya kwamba hata tukipeana kazi tukumbuke zaidi wale walisimama na sisi. For now there are certain positions ambaye itakuwa ni ya wale watu walimwamini William Ruto, walikubaliana na mipango yake ya kubadilisha Kenya. Rigathi atĩtirithĩtie gũtigũkorwo na mĩario ya kũgayana iturwa thirikari-inĩ kũrĩa atongoria arĩa matetĩkanĩire na kĩoneki gĩa President William Ruto na kũmũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Sasa rais akienda huko Nyanza, kazi yao tu ni fitina. Huyu deputy president hataki tukuje. Mimi nataka wakuje, lakini si wakuje kuchukua nafasi ya watu yangu ya Rift Valley na ya Mlima. I have no problem. Let them come. Amwe ya atongoria arĩa mekumagarĩtie munini wa President mamũthaithĩte athiĩ na mbere na kũiguithania gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩguo kuongerera kura gĩkabũ-inĩ kĩao ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 igĩthiĩ na mbere na kwarĩrwo. Hiyo propaganda mnasikia mambo ya Mlima, naibu wa rais ameshikilia Mlima sawasawa na Mlima anaiunganisha na Mlima mahali ipo leo tunasonga. Na wewe endelea kushikilia Mlima. Na nimefurahi nimesikia juzi umesema jana Meru kuwa unatafuta wale walikuwa wameenda Azimio wakapotea njia. Nataka nikupea assignment ya hapa nyumbani na Rift Valley. Ukimaliza Mount Kenya kutafuta wale walikuwa wamepotea njia, kuja tutafute sisi pia wale walikuwa wamepotea njia. Thutha ũcio munini wa President acokire anyitanĩra na etĩkia kanitha wa Full Gospel mwena wa Tinderet igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mũthikavu Eli Rope thukuru-inĩ wa mũthingi wa Chepsweta. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Kithure Kindiki nĩ arutĩte mũkana wa kũhinga na kũrũgamia ikundi iria ikoretwo igĩthomithania kĩrĩra kĩogomu kĩrĩa augĩte nĩ kĩracũngĩrĩria uni wa watho kaunti-inĩ ya Kiambu. Kindiki athĩte atongoria a rũhonge rwa wathani wa matũra kũrigĩrĩria mĩcemanio ya ikundi ici ũndũ ũmwe na kũmagĩria gũtabania magongona. Charles Gĩkunga wa Kariuki no ũhoro makĩria. Minister wa ũgitĩri arutĩte mũkana ũyũ rĩrĩa atongoria athuri a kĩama makoretwo manyitanĩire na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari Kiambu kũmũrĩka ikundi ici iria nĩ gwata ndaĩ, kenda mũiyũru na tũrĩa mũmbi. Wanajiita mĩhĩrĩga kenda. Kuna wengine wanajiita sijui nyumba ya muumbi. So anybody mwenye anafanya kitu ambaye anajua ni illegal ile hawezi akafanyia hadharani hapa tukiona lazima ifanyiwe huku tumepiga marufuku. Kindiki augĩte ikundi ici ikoretwo ikĩhithania na ũrutani wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ na gũthomithia arũmĩrĩri ao kĩrĩra kĩogomu ta kũruithia atumia na maũndũ mangĩ ma uni wa watho na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Hapa Kiambu, Murang'a na sehemu zingine
kuna wakora na wahalifu wanajifanya ni wazee wa jamii, wameunda vikundi haramu. Nasikia moja inaitwa Watandai, nasikia ingine inaitwa Merega Keda, nasikia wako na majina mingi ambao wamejiita. Leu hinya uhetwo ruhonge rwa wathani wa matura na borithi niguo gutigirira ikundi ici itiracemania kana gutwarithia mihango yao na mbere, o riri mathiete na mbere guthuthuria migendere yao. Baina ya wale viongozi wa hiyo Watandai na hiyo Merega Keda wameandikisha taarifa. Baada ya uchunguzi kumalizika, wale wote ambao ni viongozi wa hayo makundi haramu waingie jela. Lazima tupeleke mahakamani ndio waingie jela. And nobody should be spared. Niseme, we are not fighting against culture. We respect the culture. Kuringana na komishina wa Kiambu Joshua Nkanatha, atongoria a ikundi ici makoretwo magitabania magongona maya matari na marua, na amwe meyandikithitie ta ndagitari ya ndawa cia miti, no makahingica muingi na kirira kiregenyuku. Are you registered when your certificate expired 3 years ago? Do you still claim that you are registered? Hebu uliza hiyo mwenye anasema ni registered ya kuletea certificate. Na kanisa tunawaomba, tafadhali msaidie vijana wetu watoke kwa hii maneno. Kidiki hamwe na atongoria angi mekoragia mari kanitha-ini wa ACK Ndendero hindi ya igongona ria itega kanitha-ini ucio. Mimi naomba waziri, tafadhali, vile umeshughulikia Laikipia na kule Baringo, ingia kule Lamu. Mimi najua ukiingia pale maneno yatakuwa sawa sawa. Wacha watu wetu haramu wasikie tukiwatetea ya kwamba ufanye juhudi vile ambavyo umetengeneza Baragoi na Laikipia, pia watu haramu wakuwe na amani. This is a serious matter, it's a painful matter, because it is true that there's no doubt there is something that is happening in terms of ethnic profiling and ethnic cleansing, and we know the people who are behind this, and we are going to stand kwa mlima tutangaze na tuwaite kwa majina yao kwa sababu wanajulikana. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndendero, Kiamba, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Niwega Charles Gikuga wa Kariuki. Tobe tuhumuke o hanini tuno niturashoka tuthi na mbere na mohoro magi. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Nithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. I'm Wawero Duta, Director, Vinkley Real Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director, Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagma Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogora ya migunda, na riu ni marugoretie mutambo wa website, na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Oh yes, goko top kia twehitire hao horo wazogorare kamoche leka nyamukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only giri magana matatu ma 95 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road mugundo tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okea tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe na kuojuja turengete thogora kinyagia 495,000 only. Na cici ciothe ni taito cia mugundo uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Vision Africa Housing Cooperative Society marina brought very prime 1 kilometer only kumakeroshe industries urena Kuru Nairobi highway haha Kayole. Rere na itora rekorete muno kwena mathukuru ma kimataifa ta Liza Academy. Kwena commercial na residential na commercial toredi ya 1.2 million na residential 950,000 ukariha 50% balance ukariha kahora we muturidhie na wale unariha cash ukaheo cashback ya 50,000 Kenya shillings. Tucherera wa visishito na Ivasha, Girigiri, Naikuru na Moro. Vision Africa Housing, your future is safe. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Riboti ya ugima wa mwiri wa muingi ya mwaka muhituku ironania ati atumia guku bururi-ini ni manyihitie muigana wa ciana iria mutumia umwe aragiaga hau kabere, undu uria urehetwo ni umenyo wa bata wa kuhuthira njira cia gubanga uciari. Ona gukiri uguo, ndagitari wa atumia wa Shira Murage arauga ati o njira ya gubanga uciari iri na mawega na mauru mayo, na nimo o mutumia agirire gutaukwo nimo agigacagura njira iria agirirwo ni gutumira. Karo Kinyugo wa Mwaura na riboti ino. Kuringana na riboti ya ugima wa mwiri wa muingi bururi-ini ya mwaka wa 2022, atumia 4 harĩ 10 aria mari kihiko-ini na mari gatagati-ini ga ukuru wa miaka 15 nginyagia miaka 49 ni mahingitwo mikiha iri ta njira ya kubanga uciari niguo matikohenda.
Riboti ĩno ĩrauga atĩ atumia nĩ mathiĩte makinyihagia mũigana wa ciana iria maragĩa, ũndũ ũrĩa ũrehetwo nĩ ũmenyo wa kũhũthĩra njĩra itiganĩte cia kũbanga ũciari. Ũthuthuria wa riboti ĩno wonanĩtie atĩ harĩ njĩra cia kũbanga ũciari, ũhũthĩri wa cindano nĩguo ũtongoretie, mĩtĩ ĩrĩa yũĩkaine ta implant ĩgacoka, yumĩtwo thutha nĩ kũmeria mbũrũgũtũ, koiro, kũhingwo mĩkiha na ũhũthĩri wa mĩbira, o ũndũ ũmwe na gũtara matukũ kũringana na harĩa kahinda ka mweri gokagĩra. Kũringana na ndagĩtarĩ wa atumia wa Shira Mũrage, kũbanga ũciari kũrĩ bata amu nĩ kũheaga mũtumia kahinda ga gũcokanĩrĩria mwĩrĩ wake kuma aheo mwana. Rĩrĩa mũtumia arĩ mũritũ, mwĩrĩ nĩ ũhinyĩrĩkaga mũno nĩ ũndũ wa rĩngĩ kwaga irio na rĩngĩ kũrĩ nutrients matunyanaga na mwana, koguo mwĩrĩ nĩ wendaga kũhurũka. Nĩ tuge mũtumia nĩ akorwo na mũrimũ tuge ta wa cukari no amũnyita rĩrĩa ena nda, kana nĩ agĩa na mũrimũ tuge ta wa hypertension, kũhaicia thakame. Koguo nĩ tugaga mũtumia ta ũcio aheo kĩhinda nĩguo ahote gũthondeka mũrimũ ũcio ũthondekwo wagĩre nĩguo na mwĩrĩ ũcoke wega. Mũtumia ahota kũgĩa na weight ũritũ mũingĩ mũno, tũrikomendaga mũtumia ũcio rĩngĩ eke exercise, onane na ndagĩtarĩ ya irio nĩguo abangĩrwo wega nĩguo mwĩrĩ ũcio wake ũcoke harĩa tugaga BMI. Oho mwana nĩ agĩaga na ihinda rĩiganu rĩa kuonga iria rĩa nyondo rĩrĩa ũthuthuria wonanĩtie atĩ nĩ rĩheaga mwĩrĩ ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ. Tũrikomendaga mwana onge mĩaka 2 atanatigithio, koguo onge wega, mũtumia acokie mwĩrĩ wega, akorwo ebanga, nĩkĩo wonaga tũkĩheana kaingĩ kĩhinda kĩa mĩaka 2. No na mũtumia na angĩhanda thutha wa mwaka ũmwe tũtikoragwo na problem. Ona gũtuĩka kũbanga ũciari nĩ kwa bata, ndagĩtarĩ wa Shira arauga nĩ bata makĩria atumia na athuri gwetha ũtaarani mũkinyanĩru thibitarĩ nĩguo gũtua itua rĩmagĩrĩire rĩa kũbanga ũciari, amu o njĩra nĩ ĩrĩ ũrĩa ĩiguanaga kana ĩkaregana na mwĩrĩ. Okorwo nĩ ici hormones ngũganĩtie nĩ cirĩ tũmaũndũ twatuo kũrĩa atumia period ciao ciũkaga kwĩbanga wega, nĩmo ikora ikaga gũka, karĩmwe igoka igĩtigaga, igoka irĩ nini, igoka irĩ mata, ũguo. Kũrĩ na angĩ maimbaga nda makaigua no gũtahĩka, marenda gũtahĩka, kũrĩ angĩ marĩagwo nĩ kĩongo, kũrĩ angĩ mangĩhaica pressure rĩrĩa maracinyua nĩ ũndũ tondũ nĩ citũmaga maĩ maingĩhe mwĩrĩ, nĩkĩo mũtumia ũcio anoraga na nĩkĩo ona kũgĩa na pressure, no watiga pressure ĩgacoka thĩ. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki. Kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya naluthi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Nĩ mũteti na mũtongoria wa ihinda iraya. Ngĩthurwo ndagurĩte maita matatũ, ndathuragwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Akoretwo akĩerekeria ũtongoria wake harĩ gũtetera ihoto cia atumia. Tiarĩ kũhũthũ, atumia wenyewe matietĩkagia atĩ they can lead, atĩ no matongorie. No ndwari ya kansa yarĩ itufa inene mũtũrĩre-inĩ wake. Kansa ndio yarĩ na stigma yarĩ nene mũno. Maya mothe aramatarĩria ibuku-inĩ rĩake rĩa The Early Bird. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩa andũ othe, no mũhoro ũrĩa mũingĩ mũno haha nĩ bũrũri witũ umĩte ha. Nyitanĩra na Gathoni wa Njihia Jumatatu ĩno thaa 3 cia hwaĩ-inĩ akĩaranĩria na Senator Beth Mugo tabarĩra-inĩ ya Ituge.
Jotagwa Paul Waiganjo. Brico Homes Limited. Twena Mogoda Joska Mala. Dageka mirogwena kuma Nairobi CBD. Na ne freehold titles. Thogora negri magana mana ma mirogwenana. Na no urhe ginya ona meri itadato. Deposit negri mirogwetano. Oho. Twena broti mwena wa Matu. Na no dageka inyanya kuma Matu Town. Na kilomita emwe kuma Thika Garissa Road. Thogora negri magana matatu ma mirogwetato. Na deposit negri mirogo etano. Ohoro makeria horathimo number 0721 077 077 kada otoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Ehi ni uri kiroto gya kugya ngari na ni urigagwo ongerutia ha tathikereria. Hamaritwa makwa jetagwo Triza Jabi na dutawira wa Uber na gari no murona haha ngorete through Maridadi Motorcycle. Maridadi Motorcycle ndamimenyire through murata kuma ndaigira sako ya Maridadi Motors ni hotete kwigwatira ngari yakwa na ngahota kwiyandika ona wira na makiria ni hota kuhingia mabataro makwa ma muturire. Igera Maridadi Motorcycle uhigia kiroto gyaku gya kugya na ngari na makiria no uigithie na ithwe we onagire faida. Maridadi Motorcycle, maisha ni kuplan. Neturagwetera Buroti Modhara hakuhe Thika Town kilomita 7 kuma Thika Super Highway ne cia 40/80 na thogora wa mwanya wa 800 neni muno digaru na ire na mai na thitima ogu ne kwega muno gwa gwaka woikare ukana iyo ugie Buroti Kiambu County ni undu wa muthi na rucio hora 0717 500 100 Wigiro plot no twaro site visit Boma Link Concepts, dream it, own it. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Thutha wa kuheana magana ma title Imaraland ni tugitwo na Grenaware, the most reliable title issuers company here in Kenya. Leo ni tukureheire Barizi City Joska negated my na thitimane on site na cio farafara ithondeketwo owega cash urareha 499,000 installment urareha 550 deposit 100,000 oroho twena Matu Rumuruti na Nanyukie site visit ni Wednesday na Saturday ohoro makeria tuhore zibo namba 0717 444 333 Imaraland title kwa wote shamba kwa wote. Tuigire mathako-ini kuria Kevin Kiptum ni abunjire rekodi ya ihenya ria marathon thutha wa kuhota ihenya ria Chicago Marathon na mathaa 2 na second 35. Kiptum atengerire ihenya riri na thibidi tari yonekana ihenya ria marathon undu uria umuteithiririe gubunja rekodi ria yaigitwo ni Eliud Kipchoge na second 34. Njorua ino ya ihenya ria marathon no yo rahotete ihenya ria London Marathon na riu iguru ria igacubrini kaihenya ria marathon thini wa thi. Benson Kipruto auma wa keri nake Abdibashir wa Belgium arekiari wa gatatu. Sifan Hassan wa Netherlands ni wohotire marathon ya tumia nake Ruth Kipnetich arekiari wa keri. And 40 seconds. He's crushed the world record, ladies and gentlemen. Amazing finish. Incredible. 2 hours and 35 seconds, I believe. An amazing race by this amazing athlete. Incredible. He is tired. Of course, he ran the first half in 1 hour
and 48 seconds. It means that he ran the second half in under 60 seconds. I feel so happy. I was well prepared. I knew I was coming for a course record, but unfortunately a world record. Yeah. Congratulations Kevin Kiptum. Iyo ni njĩra ĩmwe ya Kenya gũcangarara mabũrũri ma nanja. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. No ningĩ gũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Michael Jenga na Nderitu Waihũra thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Tũcemania ciahanda thaa ira tũkũrehera mohoro maya na mangĩ maingĩ. Njuge maisha ma njera nĩ maritũ na ndingiuga nĩ kwega no nĩ ũndũ wa